Aru kuma kundu gwetagwo Ngando Waithaka Mutoini no theruro Thimitu na riruta headquarter na kuo matuma rutungu no he handu hangi hetagwo Waithaka hau ni ndimo besti uguo muno ona kuo karibu sana Beatrice Alachi horo waku mwega muno ndero gugeithie muno thank you ni Bishop Philip Anyolo tuma nake handu thank you na ngwiciria ni mwatuhoera thank you muno na macokeo primary o iria mari nigetha tuone uria transition ni ikwa tukwareria kaundu kau ona niri kire interested party ona niri na kairitu kareka kigerio KCPE class 8 this year ruko getagwo Sandra ruko de interested muno hau uri ngai akuona ona kanere Sandra amen Geoffrey Karofia duwe goshia niwe survivor in chief town ino digweshire he mundu mu survive tawe uhoro wa matuko kutena kauru gacure negocokia ngatho ni undu wa kunjeta matuko kutena kauru gacure negocokia ngatho ni undu wa kunjeta guku kwa Inoro show no twendete muno ya Kirirembe ndatinda kundu gwetagwo St James Cathedral kuria Kiambu o hau neighbor ya kanitha uria uma gwe kanitha uragia kuu Cathedral ndona maraka kanitha so negwethiete gukigocera mwathani kuu na kuu nikuo ndagitinda Kiambu town ndikanu acokia ngatho kengwire ndona gakuria Beatrice Alachi na KJ moyo gukungwira muno Mheshimiwa Beatrice Alachi actually no mundu wa mbere kunyona ngingira mbunge hingo yo na kindu kia mbere gacurire ke ngwire ni ndironire guoko kwa Ngai hari gucinda gwakwa no reke njokerie ambunge itu aria mararia ruthiomi ruru ngatho tondu imarugamire ta njamba na reke ngwire gacuri ako kuhingo twacagurire ambunge njamba ni rita riri twita andu a Mount Kenya kindu gia keri nginya atumia aria twacagurire mbunge nio maratongoragia bara ino na it was by coincidence nio atutiabangite na ati tucemanie hau makorirwo makiuma mbunge nani ndakorirwo ngiuma kuria River Road tondu ndakihithite kuria River Road tondu onete mathabu me mathiru ni ndakionete mathabu me mathiru no AKJ na waheshimiwa atumia itu nio mararoire bara ino na no ndimacokerie ngatho muno tondu nio mararehire giti giki hamwe na munini wa mutongoria wa bururi Mheshimiwa Rigathi Gachagua so nie reke njuge giti giki tini ndiracindire giti giki kiracindirwo ni ambunge agitarukia Mount Kenya giti giki turaria horo wakio hi mwiroreri na ndoko ndarashika wega ni giti kia bunge ya kuria East African Assembly ikoragwo kuria Arusha ngurie kiuria tondu ntwirika kuona parliamentary group meeting ya Kenya Kwanza AKJ na bunge ya Gimari kuo na tukiro list ya andu atano aria metikanirio nio megucagurwo kamani tawari mucorere njuge tigucorerwo ultimate vote ire itikaga place TRPG ultimate vote ni ya bunge tondu ugitumwo kuria iala kana kongamano ya East Africa ndutumagwo ni necessarily kiama utumagwo ni bururi so na ikio wonire ultimately kurere ya countaga ti kura ya PG ultimately ni kurere ya ikagio kuria bunge na ikio wonire kuria aria macaguritwo kuria PG ni no moka guku bunge makihuka tondu andu aria maragutuma nja wa bururi ni bunge kana ni bururi mwenyewe uragutuma ti kiama ona riria uguthie kuria delegation ndetagwo delegation ya Azimio kana delegation ya Kenya Kwanza delegation ndetagwo delegation ya Kenya na nikio kuona ambunge nio mari andu aria mara determine no guthie kuria iala right KJ tano kahae Mheshimiwa Alachi mucamanio gikwo kalisti gakiuma kandu atano no mucoka mugikiria Karofia ndari kalisti ne kau ndiuka na bunge ria tondegwa igania mucokeria ngatho bunge ria maragia ruthio miruru kahe andu muonire haha tungira gwibanga ni tugubangwo yo ni werari the wide translation tondu andu maroigaga hihi hena kaundu thiini wa coalition ya Kenya Kwanza na maundu ta mau no ni undu maramithomire uguo riu roiga no ndone ugi wa kiama atene tukuvanga tuthie twambe to test waters kuria Thingira tuona uria kuhana twina maneuver space tondu riu tungiagithire gucemania na maria twacemanirie na moko tumacemanie na mo floinere it would have been too late so I think translation itwigire ati hario wega woimire akura-ini kau ni gucora ni mathabu mega na tiria mbere ni ukuririkana na kuhetokia ma CS
harĩ o mathabu mega mahũrirwo na mahũrirwo na ũgĩ ũcio wa gũkorwo na maneuver space ũgĩkinya haha ũraikia kũrĩa ya mũico. Alright. No KJ tano kahela chire. No ngwendaga kuga ũũ he kiugo Maina agweta ya gũcokeria mbunge ngatho njuge atĩ nĩ twahũthagio mũno tũgĩka campaign nĩ ũkũririkana na tweragwo aya mahota gũkorwo mendia rũrĩrĩ kana mena kaũndũ kao atĩ marathiĩ gwĩcarĩria mbunge ĩno nĩ ĩranindaga ĩprove kũrĩ andũ a Mount Kenya arĩa meciragia aya mathiĩ kwendia rũrĩrĩ nĩ ũraririkana meragwo atĩ merendia rũrĩrĩ irio cia nda. They were able to prove at the leadership ya Mount Kenya ĩrĩ oho na nĩ ĩrũgamĩte. Right. Beatrice, ambunge a mwena wa Azimio ona ndonire mwanyita Maina guoko muno na mũkinyitwo na Mheshimiwa Kanini ona ngwĩciria ona nyuĩ mwarĩ na mathabu. Twarĩ na mathabu no ngwĩciria reke njuge ũhoro wa Maina rĩa mbere rĩrĩa okire gwĩethera kura okire agĩtũkora handũ tũikarĩte ta andũ atano na akĩũrio ciũria na Maina agĩcokio wega mũno na akĩerwo Maina ona kwe niĩ nĩ ngakũhe kura yakwa ũrĩa ũngĩ akiuga ũguo na ũrĩa ũngĩ na tũgĩcoka tũkiuga ũyũ nĩwe the youngest youth na ko tũrauga nĩ tũranyitanĩra na youth na tũka make sure nĩ twakĩhe youth onao mweke wa gũthiĩ kwĩyaria na gũcenjia ona ĩyareo Maina no wagĩrĩirwo ĩke atĩa anyite gĩtĩ gĩkĩ kĩa youth ona ko thĩinĩ wa iyara gũtituĩkaga mũno atĩ hena youth kana no at least nĩ harĩ gender nĩ mauga nĩ harĩ gender no na nĩ wega atĩ Kenya ĩkaririkanaga 70% nĩ andũ aya nini koguo nĩ wega kũmahe gĩtĩo kĩu na gĩtĩo gĩkĩ tũhete Maina nĩ njũĩ magĩthiĩ nĩ egũthiĩ kũruta wĩra akĩmenyaga kwĩna youth na youth ĩyo we nĩwe inspiration ya youth ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte na nĩ moĩ atĩ rĩu going forward gũtirĩ hĩndĩ makauga o nĩ kĩama kana nĩkĩ mũndũ arĩũkaga ũgeethera kĩrĩa ũreethera ũgoka thĩinĩ wa mbunge ũkeya in fact twagĩrĩirwo rĩu tũcenjie tuge gũtuĩke plenary andũ othe magaikara mũndũ akaheo ndagĩka 5 ũrĩa kũratuĩka Tanzania na kũrĩa kũngĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Kenya ndigwĩciria nĩ tuoyaga ũhoro wa iyara na hinya mũno na ũritũ ta bũrũri ũyũ ta Uganda Museveni mwenyewe no ikaraga akona election ya the 9 ndenda akamenya wega mũno ũyũ nĩ athiĩ na ngwĩciria Kenya ona ithuĩ rĩu nĩ tuoye maũndũ maya seriously tondũ tugaga nĩ ithuĩ the hub economically nĩ ithuĩ the largest no yakinya maũndũ maya mangĩ ũkona Rwanda nĩ maroka mũno na ngwĩciria nĩ megũtuĩka rĩu warora thĩinĩ wa Africa andũ acio nĩ marathiĩ kuoya rĩu the highest egũtuĩka bũrũri ũrĩa andũ othe across the world kĩndũ kĩrĩa rĩu Rwanda marĩ na weakness tu nĩ kĩmwe atĩ nĩ andũ matarĩ. Ndathikĩrĩria ndereti no mũthenya ũrĩa mũraikagia kura rĩ heka mũgweto ndaiguire kagweto ũguo ngĩigua some of the MPs akuma kĩrĩma-inĩ ndarangia nao ndaiguire manjĩra thimũ ĩmwe ya Gĩkũyũ ciĩ Gĩkũyũ-inĩ itirĩ ũkabi nĩguo ndaiguaga makiuga ndiũ kana Karobia no waiguire makiuga ũguo. Njuge andũ a gwitũ kĩrĩma nĩ andũ moĩ kĩrĩa marenda na reke njuge ona kura thirikari ĩno tũkĩmĩbomu nĩ andũ nĩ twa played a very big stake gũcinda thirikari ĩno no reke njuge kĩndũ kĩrĩa twa achieve na maũndũ maya ma iyala nĩ atĩ twĩta kĩrĩma nĩ twahota gũka hamwe irrespective of the differences iria tũrakĩrĩ nacio hau mbere tũrahota gũka hamwe twarie ruga ĩmwe ta andũ a kĩrĩma na andũ a nyũmba ĩmwe no reke njuge atĩ maendeleo marĩa tũrenda twĩta gĩtarũ kĩa Mount Kenya no tũkĩonire rĩrĩa tũtarambĩrĩria gũcũnanĩria ciara kana gũikanĩria ciara na reke njuge ũtongoria ũrĩa tũronire Mheshimiwa Elachi Mheshimiwa KJ no makorwo mena maumĩte ciama tofauti no rĩrĩa kũroka atĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya gũkwarĩrĩria ũhoro wa andũ aitũ
I think tutiagirwo gukorwo tukirora muno differences iria tukoretwo nacio twagirwo gukorwo tukirora common good ya mundu uria watuikiririe kura na mundu uria watuikiririe kura na mundu uria uraria ruthiomi ruru. Right. Elachi KJ kiuria karaini kau maino kira riria kwina maundu megie andu aria maragia ruthiomi ruru turaria maundu megie uthii wa na mbere oko ni iti na maundu ma muthemba ucio nitwambe twitikire ati githurano gia 2022 kirari na ngurani nirio ria mbere kuronekaga ati for the first time rurire no ruikirie kura mundu utari wa kuma area no ya Mount Kenya tondu ni twathitangagwo tukerwo kuma bururi uheo wiathi mugikuyu ndari ikiria mundu ngikura riu ni kuga ati ukorwo ati turoigire tukurugama no mwe utari witu ni kuga ni tura sacrifice ri handu hanene muno tondu ni gite tungia contestire na tukorwo twi very formidable candidate gite-ine kiu uguo kuga ati riu twina mundu utari witu ona ithuĩ ni kuga ati na githurano ta giki girekirwo turi ona stake thini wa thirikari itu. Alright. Tweobeire. Elachi tugithie break. Niĩ no njuge undu wa mbere Mount Kenya riu ni ndirahoya Ngai riu tutige maundu maria mangi mothe twanona ugakoraga nima turathi ukaigua mundu umwe na hasira na ki na no njokerie deputy president igatho ndimwire riu ni hindi wa nyita rugendo na tondu we niwe mutongoria wa andu acio othe a Mount Kenya no rorage ni kuri aria we wonaga ni mekire uru no ciana cianyu no ria Biblia yugaga gutire hindi muciari ugakora uri na ciana njega ciothe rimwe ni uri koraga mwena umwe ciana cihana nona rimwe ugakoraga mwana umwe niwe mwega aria ange mahana uguo no nyita ciana ici ciaku ciothe na ni ciana ciaku na omoke makuhe gitio ati we niwe mutongoria no rore ginya aria mareka biashara nima ni mekire uru no ndigwiciria 2013 niguo mahanaga tondu 2013 andu acio othe mwateithanirie muri nyumba imwe muka kurehe haro ino na ngoma ikaingira ne karehe haro njoru muno yukonaga biashara ciari ageni irakua na former president no ekago uguo nake kugo ndingienda kuona ringi ati ni uroka ukahingithia biashara yori uki no ri ungi no kariganirwo mundu ucio ena ciana ingi cianyu no areka atia no andikite wira na maria mangi koguo ndamahoyo uguo murekire yara nyitana ita nyumba imwe ni undu wa interest cia andu anyu ni nigetha gitio kiria andu mamuheteri mathi na mbere na kumenyaga nima waga korora kĩrĩma ri nawe ndukuona kiria urenda na ni wega gukorwo na gitio na he andu a kĩrĩma gitio ki haya ndaigwire mubunge ungi tugithie burekia njira atiriri kĩrĩma na mbunge aria me kĩrĩma maimite kĩrĩma maricoka thutha wa hema magateretera na hau magacoka riu magoka kĩiyala ndaigwire manjira riu marioka kĩiyala getambe thikiria hanini tucoke turirie maundu mangi maiganona. Rohit, rora. Kwina mithemba ya kahua, kwina S1, Batian, kwina Ruiru 11. Niturorete kahua na tukona ni kahua kariku gaciaraga. Niki ndiromiriria maya. Ni mahitia ma Prithivi. Ndageretie kuhurira ona rito na rimwe. Ni kunyona. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethumbũre ringi ni amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andu kũnyoroka na kũnina thundo, tax
sports ona gukuria njuiri na riu me Mombasa haria kanisani roundabout kungethera Memon Hospital duka namba 3 na thimo ni 011 4699498 na Ikuru ni Baraka Plaza first floor shop F2 namba ni 0740157504 Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768151505 Fetchi Organics. Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro ni project ya dakika 25 tu kuma Nyeri Town na Nyuki Town mita 500 kuma Ramine na kilomita 1 tu kuma Nyajara cia nyamu cia Solio Ranch 50 by 100 ne giri 350 wari hakash na giri 395 wari hana mieri 6 title deed shetiari site visit ni Wednesday na Saturday tusherere Greek Towers 5th floor Royal Town kurigania na railway stage kano hore thimo 0724 582 Suluhu Land Limited wigithia mwihokeku hakuhe nawe. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mikiri gukoraga niguo garure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. Mwega jitagwo Paul Waiganjo hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project njeru iretwo Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne ngiri 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6 deposit ne ngiri 100 oro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Tenbob ashu kinde ekomi abar ikomi mahumi kwa shilingi 10 tu shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with Tenbob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues jackpot. Cheza na Tenbob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. And we are back. Karibu sana. Riure ketobe tutirihe directio ya kure kwa yala na deda kumetiriha na mudogo itoka Rofia. Taru direka kama muthenya ungi ka assessment gori andu atiriri. Ni andu igana magiriri kana ambunge itoria marari bunge ya yala iyo irahitukire. He kegwere adona matingiriri kana ono mwe. Is it that andu matikuana uritu yala kana hii ya bunge ra turacagurite mbere matiratu maga bunge yoneke na riri na hii ni kiungika nigetha eroreri itu na Kenya generally at least me Kenya 5 egithira makauga by the way ni turari na andu kuria yala kindu kia mbere ingekora gacuri ni ati githurano kia rita riri kana different muno na past selection ya yala rita riri turonire andu magi campaign rita riri turonire a lot of awareness ko nginya ne media ni ambunge riria mara make deliberation ni bunge na riria maroka media-ini kana riria maroka king'ang'a-ini so reke njuge ati awareness
nĩ kĩndũ kana civic awareness nĩ kĩndũ kĩmwe niĩ personally ngwĩka. I don't know, it is one of the objectives cia kuma 2023 to 2027 cia secretariat ya East African community. So awareness, civic awareness nĩ kĩndũ kĩmwe niĩ ngũ-create in terms of laws, in terms of also engagement. Niĩ ngwĩciria andũ aingĩ moĩ East African community na anthem ũrĩa tũinaga, but matihotaga kũmenya roles cia various organs cia community ĩyo. So awareness na maybe even creating clubs in around the high schools and what have you, ngwĩciria nĩ indo imwe ya maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩhota gwĩka. In fact working party ĩno ĩrathondekirwo nĩ ya education, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩ come up na kana report ĩrĩa megũkorwo magĩtable ĩkorwo na recommendation about ũrĩa mangĩhota kũ make sure East African community nĩ ĩraheo kanya arutwo kana ciana citũ cikorwo cikĩmemenya, tondũ reke ngwĩre future itũ ndĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, future itũ ĩrĩ East African community, tondũ nĩ tũrathiĩ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo federation. Tũgũkorwo na igoti, already twĩna igoti, nĩ tũgũkorwo na single currency, nĩ tũgũkorwo na common market, na tũhota gũkorwo na nginya president umwe wa region. So andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya maũndũ maya na functions cia organs ici, na makorwo makĩmenya opportunities cia integration ĩno rĩ cigũkorwo ciha kĩbiacara na kĩmaũndũ marĩa mangĩ ma politics kana economic kana socially. Tondũ tũkoragia na mheshimiwa KJ hingo ĩyo tuma hau nja akanjĩra atĩ culturally nĩ tũrĩ integrated twĩta East African region. Ũrĩa tondu wa mbere andũ ta Maina Karuvia nĩ mararehire ga freshness keho, atĩ nĩ ũkuona nĩ ara campaign gĩtĩ kĩa Iyala, no areka ũguo mũtandao-inĩ social media-inĩ, ena njĩra njerũ cia gũkinyĩra andũ, atĩ ona harĩa angĩkorwo ndararĩ mũjumbe, tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ta gĩrakoragwo kĩ reserved wa mũjumbe ũtanameka, angĩkorwo na atarĩ mũjumbe ũgakora rĩtwa rĩake nĩ rĩratamba na njĩra ĩyo njerũ. No wa kerĩ, andũ ona ambunge matiramenyete bata wa mbunge no ĩtagwo Iyala. No ũrĩa tũrakinyũkia nĩ marokire gũkuũka, mona ũrĩa mabũrũri ta Uganda kana Tanzania maroya maũndũ maya, atĩ Tanzania ĩtũmaga ma former prime ministers nĩ ũkoraga nominatetwo na former ministers ũgathiĩ ũgakora magĩka campaign, mũndũ okaga plenary ya mbunge assembly ng'ima ũkahoya kura. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ mau ambunge mokĩte makuũkĩte, nĩkĩo ũronire ta no single out caucus igĩrĩ ta ya KYPA nĩ ĩra invite ambunge arĩa othe maranominatetwo, na ĩramahe panel marepresent ngũrani nene mũno na ũndũ ũtarĩ woneka hau kabere. Nairobi caucus ĩroigire ithuĩ tũtikũmweterera harĩa lounge, tũkũmũingĩria handũ boardroom mũtũhe ũhoro, o mũndũ ũmwe agoka agaikara thĩ agatwĩra kĩoneki gĩake kĩa East African agenda ĩrĩa twĩnayo. Na ona mbunge caucus-inĩ icio nĩ mathomete mũno, oiga maũndũ mau nĩ maratũmire ĩkorwo ĩ tofauti o ũrĩa Maina wa Karuvia oiga. No ngwendaga kuongerera kaũndũ ka mũico harĩ ona maũndũ structural, atĩ ta rĩu ambunge aya megũthurwo ũkũmakora me under the purview ya ministry. Rĩu ũkona ũcio ti mũmbunge fully, ũguo ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda twĩcirie ta bũrũri kana nĩ tũkwenda ambunge aya Iyala moke under PSC o ta ambunge arĩa angĩ makoragwo mũmbunge wa kawaida, nĩguo akoragwo na forum iria mũmbunge akoragwo nacio cia gwĩ present angĩkorwo nĩ tũroya agenda ya East Africa. No rito serious gwĩciria nyongerere hau ha mheshimiwa KJ njuge nĩma no mũhaka tũcenjie framework eke moke under PSC nĩgetha ona agĩthiĩ akamenyaga athiĩ ta mũmbunge, na nĩgetha kwĩna ũndũ atĩ nĩ arenda support nĩ egũka mbunge kana ona kwaga kũrĩhwo nĩ ministry nĩ marathiaga makanina mwaka matarĩ maikio kanyamu matarĩ arĩhe, tondũ rĩu ministry angĩkorwo nĩ amaira harĩ no rĩu budget igĩthondekwo nĩo megwĩkĩrwo harĩa angĩ. Koguo gwĩciria hau nĩ tũgũthondeka na tũmenye atĩ tũgĩthiaga
riu turakorwo na mabũrũri ũngĩrora Burundi ũrore Rwanda riu DRC nĩyoka ukimenya twina Tanzania na twina Uganda na maybe Ethiopia nĩ ũgĩũka o kahora tũgĩthiaga twina hakuhĩ andũ 500 million koguo thĩinĩ wa trade nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩka trade within East Africa. Iyo nĩ thoko nene ona tũtiagĩrĩirwo tũkorwo na frameworks cia gũcenjia barriers nyingĩ iria ciratũma andũ mage gwĩka trade wega atĩ wathiĩ mwena wa Tanzania ukahana wathiĩ Kenya tarĩu thaa ici Tanzania already nĩ marutĩte a new framework ya transport nĩ atĩ warora trucks ciao ciĩna kamera warora matatu ciao ciĩna kamera atĩ we mũndereva ũngĩthiĩ muone ta we stressed kana ũrĩ mũnogu ũkarũgamio kana kwĩna wĩici kana kwĩna ki koguo trucks nyingĩ cia Kenya no irĩthie no mũhaka twanjie gwĩciria tondũ hata gũkinya haha mũhaka-inĩ na manga no ũkorwo na thĩna mũnene mũno na andũ acio koguo barriers icio amwe mageka ũguo mũno thĩinĩ wa trade no mũhaka tũkorwo na at least the similar frameworks nigetha andũ aitũ ona wathiĩ mwena wa Uganda kana ũthiĩ mwena ũrĩkũ nĩ ũrahota gwĩka trade ũrĩa arĩa angĩ mareka trade. Yes. Ndegwa Karobia ahutia kaundu ngwenda tuhutie kana na ndagĩka mũico njuge ona andũ aya a Western province andũ aya a Vava no mũhaka onao manjie gwĩciria matikae kuga Central Province nĩ acha onao magĩrĩirwo manjie gwĩciria mekũnyitana atĩa ta andũ a Western Province mahote gũteithia andũ ao thĩinĩ wa maũndũ ma gwĩciria maũndũ ma maendeleo na mũno kũrũgama na atongoria ao kana nĩ Mudavadi kana nĩ Wetangula acio nĩo atongoria thaa ici me thĩinĩ wa thirikari na no mũhaka ũrute na wĩra nĩgetha mũhote gũtwara maendeleo nakũu. Right. Karobia andũ ahutia maũndũ ma gĩthomo ndaigua mheshimiwa Lachiga mwema kuria St George's tuma Good Shepherd yes. Gũtũgũkagĩra mahoya kĩngwĩre kũu nyuma St Peter and Paul rĩ ngũigua aciari makĩnjĩra atĩ na mwathikĩrĩre mbini ũrie ambunge acio atĩrĩrĩ kana nĩ megũkũrũgama na mũrũgamo wao ta ambunge maũndũ maya ma kũria ciana cia standard cia grade 6 igũthiĩ kũ ndiũ kana mwĩcirĩtie kaũndũ kau mũrĩ ambunge nĩ no nyambe njarie ha mũndũ kĩũmbe atĩ ona tũngĩgĩa na transition ya standard 6 na tũgĩa na transition ya standard 8 Dagoretti South constituency twĩ tayari mwĩceti tondũ nĩ tũrakoretwo twaka cukuru ithano njerũ 5 new high schools in the last 5 years na nĩ tũrehoka nĩ tũgũkorwo na thukuru ya gatandatũ tũngĩgĩa na Lenana school primary ũguo gwitũ kĩndaguretti twĩ tayari no kĩngũria atĩrĩrĩ tondũ waigana wakĩte cukuru ithano in 5 years na njigua mbunge some of the constituencies ciaragia rũthimi rũrũ twaragia makaiga gũtirĩ kĩndũ monaga kaĩ mbeca ici katagwo ciganaine kaĩ in town tuge aca tiguo gũthiaga tondũ ndũyona nĩ gũkũ depend na mũndũ ũrĩa ara prioritize akĩbanga mĩbango yake no hau tiho nyuma ngwendaga kuga atĩ beyond ũguo itua rĩu ti rĩa mũjumbe tũkĩario kwĩna task force ĩrathiũrũrũka na we wĩ mũkenya nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrutĩte mawoni maku tondũ matua marĩa megũtuo mekumana na task force ĩno ũhoro ũkoniĩ CBC he andũ amwe ta ithuĩ twarĩ na nĩ nũgamĩte mbunge ngoiga ũguo twarĩ na thĩna na kaũndũ gaka ka mwana wa standard 6 gũtwarwo high school tũkona hena koritũ keho tondũ mwana ũcio na mĩaka tuge 12 kana ona 11 athiĩ acemanie na airĩtu a mĩaka 19 ona kahĩ tũkiuge ngona hena ũritũ wa transition iyo so no mawoni ma mũkenya gwĩciria ũrĩa task force ĩgũkiuga nĩguo ĩgũkiuga ti andũ aingĩ me tayari. Alright. Beatrice niĩ no njuge atĩ mwana wa standard 6 ndangĩhota gũthiĩ high school na ningĩ rĩrĩ matirĩ maratuonia framework ya kuga atĩ assessment exams ĩno tũreka rĩ ũkũmenya atĩ mwana wa gũthiĩ Kenya High wa gũthiĩ national school na wa gũthiĩ provincial school na nĩ matige ciana ũguo cihana tondũ
kirathi kiria standard 7 maumari etokio standard 6 megugithie koguo ri irathi ciho already cia ku transit kiria twagirirwo gucenjia ni school uniform nigetha mwana akamenyaga de junior high school na maybe ukaja riu kurora ugwika atia parade yao igukorwo separate kana igukorwo icio riu arimu mekuhana atia mafuku mekuhana atia no irathi infrastructure ko no mateithia aciari reke ciana ici cikare thiini wa primary school o tugithondekaga ogwo keije auga na ndimucokerie ngatho na njokerie chairman wa budget Ndindi Nyoro ni aratubundithirie muno ohoro uria arekire kiharu ogwo uraigwa akiuga irathi skuru njeru ithano kuria mheshimiwa Ndindi ni arekitie ku renovate maskuru make mothe na agathondeka 8 new schools koguo nona maratwarana no kimenya we ni oire constituency bado ni ari you refresh first na maundu maria mangi koguo nie no njuge no mundu no eke na ni tugwifundithia hariwe na twifundithie hari arangi na ni ukuona ona Dagoretti North tuicendia muno twanjie ku build maskuru maria Beth Mugo akire ma secondary tari twina Dagoretti secondary school na tucoke tware ciana ingi ku Dagoretti South tuteithanie na tuke twarie na thirikari etuteithie cukuru eno ya Kenya High ena mugunda 200 acres ithuĩ Dagoretti North tutire ona technical school ndĩrenda thiĩ ndĩmahoe tũthondeke Kenya High Technical School o thĩinĩ hau metikire ni mugunda wa thirikari ti wa Kenya High na ti private ni wa Kenya High na hau tutinie mugunda munini tuthondeke at least technical school ya Dagoretti. Very good. Takinyiroro hau we na ni nyambe nyendie hanini hingure na ni technical school ya Inoro kitabe tuikirie hanini. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu andu magana meri ari meguikaraga nyumba-ini ya gorofa ithano mwena wa Ruiru iria gitana miatuka guthama. Serikali isiendelee mbele kuleta hiyo mahindi bandia katika soko zetu, tunakataa. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga irio cia GMO ni ugwati kuri muingi uitikareho bururi-ini. Ile watu yote walikuwa wamepotea kwa Azimio na kusukumwa na kivua, wote tuunganishe, tulete nyuma ya Rais William Ruto, ndio mlima na Kenya isonge mbele. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga thirikari ya Kenya Kwanza ikunyitithania muingi kuma icigo ciothe bururi-ini. Ni ndi ndona mbura te orenge mbura ya ka ya ruho ya hurutana na ikaria kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga guteta kumana na hathara iria irehetwo ni mbura nene. Ni ndatiga kuina andoka ukunda jonire group ire yagirire ando erona twina onio tuinaga nao ando eka practice ya guthaka instrument. Muziki bado ni mawazo, ukiwa na mawazo sana, yani music nio everything. Lea wito baby nio tomaga tiganire ngoro ine baby nio tomaga Matushani Gardens baire shiriki giri magana meri maikomi cash kana shiriki giri magana meri mamiro kwetatu kari hana installment thore thimo kwetu kira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Doug Malon's Malindi Road Trip mwezi 25 November Zigo Call Turamia Biatane Amokira Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi Deka 25 kuma Malindi Town Mitabagana Manana Oho Malindi Lamu Highway Kenera Othakawa Malindi Majirani Wakungoja 50 by 100 Bay Netusha Gete Kuba 100,000 Gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vimone 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. Niliacha nimwa kutusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.
tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Zani Properties Limited tuena special early Christmas offer. Project inaitwa Jero ya bro t-shirts wani coat salama hakuena landres amutra kwenderia 550,000 hado ha 650,000. Booking ni 50,000 Kenyan shillings only. Balance okareha okahora. Bro t-shirt kuheriria town ya Thika kilomita oithato kuma Thika Garissa Highway hakuena Ananas Mall kwena Mai Mathi Wasco Thitima Ogiteri Murumu na motugata mothe mafata wa muingi. Bro t-shirt ciothe ciena ready title deeds. Niodo wa Ūrūmwe kirito sherere Ruiru Eastern Bypass Capital One Plaza First Floor kana utuhorere thimu kuhetukira 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hangiri igana rimwe wake hau hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 guku turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tucerera Ruiru Town kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tumana kadereti kega muno agani turigeka kadereti kau ha muthenya umwe kadereti ka technical institutes na ma university ni dereti turikorwo nayo ha muthenya umwe. Karofia ndere turikie dereti ya maundu mau megie githomo ndona andu aingi no mara confusion kidogo. Ni kindu kiria ngiuga ni ati system ciothe cia githomo cigithondekwo ciagirwo gukorwo cikirora the human development cycle ya mundu. Ndukarore the end goal ya githomo pase no wagirwo ko consider mundu aciarwo kana mundu agitweka mundu athiaga through cycle iriko ndwathi gucenjia mwana toguo wa heshima marauga haha umurute class 6 or grade 6 na ndari tayari psychologically and human development level cia gukorwo ati ni arathi kurutwo environment flani agitwarwo environment iri ingi tondu socially uiguaga uhoro wa culture shock. So akorwo ni gukorwo ukimuruta level flani umucenjie ginya environment umucenjerie ginya ithomo kiria gukorwo agithoma mundu ucio ni guthukia ginya hakiri ciake. So ni kindu kiria ngiuga ni ati curriculum kana system iria cigukorwo kana recommendation iria ciguthondekwo ni working party yo mako mage consider even the human development indicators niguo mundu andu aria turakorwo tugiproduce kuma system itu ya githomo makorwo ni andu makinyiranite makorwo ni andu matigukorwo na other underlying issues cia mental na physique tondu akajuga personally ndathomire githomo kia education. I did B.Ed undergraduate apart from the international relation part of it. Mwalimu? De mwalimu. My first degree is actually education. Na reke ngwire in every semester twathomaga hari na issues cia human development
psychology, human development, pedagogy of education. Yani ugethomithia mwana wagirwo uko kirora nginya mundu arakura atia. So system itu ya githomo kana recommendation iria cikorwo cigithondekwo hau ciagirwo ci consider nginya ukuria wa mundu eta kiumbe. Alright. KJ Elachi kiria iki ni kianyu. Dereti ya CDF mukinyetie ku. Dereti ya CDF tugeno irathie na mbere no he undu wa bata wa gwetwo haria ni Maina wa Karubia ati githomo ni kiagirirwo gukorwo na purpose. Tariu gwina thirikari retwo ya Kenya Kwanza ina cioneki ciayo na igakorwo ciina cluster ciao tondu ogo ne ngirigaca inyitithanitio na food security ugakora youth inyitithanitio na ICT na creative economy na digital economy. Iyo ni kuga ati ni makavatara andu mangikorwo me fit for purpose thini wa thirikari teo kana cioneki iria irathondekwo. Ogo kwina housing irekwo ya 500,000 units irakwo andu acio maroimako na githomo nikio kiagereirwo gukorwo ge produce andu aya. Uguo githomo giki tukoretwo tukoya handu ha primary tukadiro naho tugathie ha secondary tutiranyitithania tondu ino ni ta processing line yagereirwo gukorwo ukiuma haha ura produce urorete hangi na hangi. Uguo ni twagereirwo twiyurie no tukorwo na curriculum njega no ti njega ya ihinda riria turamivatara. Uguo mundu ndagakorwo attached muno ni kaundu ati 844 kana CBC twagereirwo gukorwo tukirora ni githomo kiriku ge fit for purpose thini wa ihinda riria turi. No dereti ya CDF juge wa mbere ti indo cia mbunge uria andu marageria umicora ni ta ambunge marenda CDF icoke ni undu ati mena interest ya meteithie aca tondu na mujumbe ndari handu akoragwo thini wa committee ici cia CDF tiganagia no urona mujumbe ageka lobbying na oversight lobby hari indo cioneke ithie irute wira uria ciagereire a oversight. Riu dereti ino mujumbe ni aramitindika muno ni urona across the divide all the ajumbe ni maroiga hena maundu maigana ona magereirwo gwekeka. Wa mbere disbursement ya mbere ikwo tondu gutire kindu kigiritie gwekwo disbursement iyo gutire kindu kiagereirwo gukorwo tukiherithia ciana citu iria ciagereirwo gukorwo igicoka cukuru. Wa keri no nginya tumerecirie weru CDF no if it is the best performing decentralized fund itwagereirwo tume protect ndiagereirwo gukorwo exposed to vulgarist ici turona ati no ikorwo na impasse teno tondu riu teno irugamitie ni ati ni hena kwaga kume understand ati mundu itua ria tu igotini no nginya rithie kweji ga translate iguo ri uke mbunge-inĩ tumenye kana ni watho gucenjio kana ni ati guguthie maundu mau no to protect CDF na mawatho meru. Elachi gwiciria wa mbere ni andu aingi kuma riria macenjirie watho wa 2013 na riu twina watho wa 2022 ni maundu maingi macenjetie na gwiciria uguo ni wega gwika sensitization nigetha ona andu a constituency ma understand ati titate ni uria muheshimiwa he mundu uranjirira muheshimiwa ni ukuhe tenda ndiramwira tenda cikuria kwa riri Ministry of Treasury nikuo gwitenda CS ucio niwe wina power ciothe cia fund managers. Undu wakire maranjiuria riu nie nguingira atia committee ndiramera nie ndonire advert cia mundu urenda gutwika committee member the uguo we wagirirwo ukoragwo ukirora wa civil na thini wa mitandao. I hope no apply no gifuata watho uria buge riu marone to ndiramerire mundu uria guikarira committee ni mundu wa Dagoretti North ti mundu wa kundu kungi kugo no tawe makona ta uramera uru muno kani uramaima wira no makariganirwo koni wathire ukioe maratathi ukiunjere muheci ndeithia ni ndona ino ni requirements na ndoe maratathi ndeithia nigetha ingia guteithia hindi no ndugaeterere ati nie njoke ngwire riu umagwa kumuchie thiwe acha ni hau ona ni moe ndemera mundu hothe ni wa Dagoretti North na mundu ucio agiona kindu as long as ni aroka guturutira wira mwega
na ndagathukie kindu nyindi na thina nake tondu onake ni okerire na akihura kura tari yake koguo njuge u already nimekite pre-qualification na pre-qualification hiyo irathie through public works na mundu all the way hau nimekuruta wira nginya 2024 koguo andu matikarakare mauge muhecira nahe aria mehaure nitwenda kuona ni wira uriko megwikate mekuruta. Very good. Nimucokerie ngatho weka rofia tondu kina na CDF ukiuge bye na tutetere oige ciana irio mucie cirenda CDF no reke njuge ati agiko kite ya CDF no ira perform wega thini wa bururi ndikuona uru wayo guthie na mbere no kindu kiringiwa ni ati article 96 of the constitution iria ikoragwo ikiheana roles cia National Assembly kana ambunge ni agirwo gukorwo ikiamendo hihi niguo ikorwo igitikia maundu mau ma developmental issues iria ciagirwo gukorwo cikiheo cikiextend kuri members of parliament, right? But reke njuge ati ambunge nio andu aria makoragwo makimenya ground irauga ati ndigwiciria ni magirwo gukorwo makimwo kiti ino iria gukorwo igiteithia wonjoria kana iria gukorwo igiteithia mathina maria constituents kana aikari icigo ici cia ubunge makoragwo magikara. So reke njuge ni magirwo ko extend all that services because at the end of the day ona makenegero fadi one gukoragwo na oversight role ya honge ingi cia thirikari. Right. Nimucokerie ngatho muno Maina Karofia wagithia Arusha thie na wega utuwakilishe vilivyo we wathie turitinda guku na Elachi na KJ turikara tugiukaga uguo tugacira maundu maitu na ni no woka holiday ugagiuka no kana madafu tukaringira haha uguo tugacoka tukagia na ndereti riu mugie na gwete na manga twendagureti na tu by the twendagureti we indagureti by the tu ndirikara ngimwita tukorwo ndagureti constituency ya Elachi na KJ tukorwo matura maya riu mugie na kiumia kiega rucio rucio ni tucemanie haria Eye of the Right Inoro FM mugie na kiumia kiega Ngai amurathime tukutane Jumapili tuone uria town igukorwo ihana. Asante. Kwa boda au matatu ukitumia View Pay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using View Pay cashless. Wakamusone abonire ngoita na ndatigire abenyo ni wakarusi ati ngoita etera abono na ngetiga mberia kwithondeka na maigo ya ahone